Nĩ kĩrĩma-inĩ gĩa Kirinyaga kĩrĩa Mũgĩkũyũ tene oĩ nĩkuo Ngai wake aikaraga. Kũrĩ andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ mahananagia kĩrĩma gĩkĩ na kĩrĩma kĩa Maathani gĩa Sinai, noguo gũgĩtua kĩrĩma gĩtheru harĩ kũruta igongona rĩa mahoya. Tariki mirongo 27 Dithemba o mwaka nimatabanagia mahoya kĩrĩma-inĩ gĩkĩ, kũrĩa mathiaga gucokeria Ngai ngatho o ũndũ ũmwe na gwĩthaithanĩrĩra harĩ kuhoera mwaka ũrĩa ũroka ũkorwo na umithio. Ihoya rĩrĩ tũrarĩka nĩ ciana ici irĩ mbere itũ. No mũthĩ nĩguo mũthenya ũcio kũrĩa gikundi gĩkĩ gĩtumire thabarĩ nginyanagia kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kũrĩa manyitanĩire na njĩra ya mahoya. Matongoretio nĩ ũmwe wa Ndundu ya athuri a Gĩkũyũ Paul Kimathi nĩ maugire nĩ wega gũtiriha mwaka na mahoya ma gũcokia ngatho nĩguo Mwene Nyaga athiĩ na mbere na kũgitĩra bũrũri wa Kenya, kuona ona thengia ya moritũ maingĩ mũingĩ no ũthiĩte na mbere kũnyitanĩra o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia thayũ na ũrũmwe ituri itiganĩte cia bũrũri. Leo haikuwa siku tuombe, leo ilikuwa ni siku ya kushukuru Mungu kwa vile amesaidia nchi hii. Wazo kuu ndilo hilo la maombi ya mwaka huu. Yaani Mungu ameokoa Kenya. Kirima gĩkĩ nĩ kĩrĩa kĩahandirwo bendera ya bũrũri ũyũ thutha wa kwĩgwatĩra wĩyathi kuma kũrĩ Nyakeru, nakuo Mũgĩkũyũ etĩkĩtie Ngai aikaraga hĩndĩ ya tene.